Munini wa President Rigathi atongoretie atongoria kĩhĩri igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩkia mwako wa kanitha wa Kagere Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa ateterithĩtie atĩ ũrũmwe wa kĩrĩma no nginyagia ũthiĩ na mbere kũririmũrwo. Nyũmba ĩno itũ tũnyitane ũguo, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Kĩanjahĩ, Kĩrĩnyaga, irĩma cia Nyandarua, andũ itũra marĩ Rift Valley na Lamu tucokanĩrĩrie. Rigathi augĩte ndereti ya njatũkano kĩrĩma-inĩ ndĩrĩ na mũthingi, kuona atongoria marĩ na ũrũmwe ona marĩ na mawoni ngũrani. But those differences are cosmetic, but the soul of the Mount Kenya people is one. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami matuthurĩte ndereti ikoretwo ĩkĩarĩrĩrio na mĩheho ya atĩ gĩtarũ gĩkĩ thengia ya kũrũgama na William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president gĩtirĩ kĩrayũkio thirikari-inĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo andũ amwe a gĩtarũ gĩkĩ mambĩrĩirie kwagagio, makĩrongoreria mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Tanathi, ũndũ ũrĩa mũnini wa president ahanyũkĩte gũteanĩria. Kaũndũ gaka gũkorwo mũndũ witũ nĩ areherio, mũndũ witũ akaga gũcokio, gatiratũka wega. Na share ĩrĩa nene andũ mauga tũtikarie ũhoro wa share. Ũngĩendia kahũa, wendie kahũa karĩa kaingĩ githĩ tu ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ. Koguo Mount Kenya nĩyo yathurire na kĩama kĩa UDA. Of this land, all of this they can only survive wakiwa nyuma yako, wakiwa hapo kwako. Unawalinda, unatuchunga, unaangalia Kiambu wanapata watu. Already we have Moses Kuria na wengine. Unaenda Kirinyaga wako, Meru wako na kwingineko. Getikia muri akwa mwatura mwendanite. Ni kuri tuli anime tukite. Your Excellency neugaga uhoro wa shareholding. Gutiri uri wahanda mboco akigetha kahua. Ithuĩ thirikari no twamiathire tukimikinyia hau na mahoya. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria angĩ a gĩtarũ gĩkĩ ona nja nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ kuona Rigathi nĩwe ũrĩ na gĩturwa kĩnene makĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza umĩte kĩrĩma-inĩ, andũ othe magĩrĩire kũrũgama thutha wake. Oguo kwĩrwo gũkũ ithuĩ twĩ thutha waku, andũ acio maumĩra haha othe ithuĩ tũnyitanĩtio, ũrĩa twĩtũrũmĩrĩre gavana witũ tũmumage thutha, tũracenjia tũracenjia. Nyũmba ĩmwe ciraga kĩ ũtukũ. Na Your Excellency, mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũgaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tũikare hamwe tũgacira, sababu wewe ndio kiongozi wetu. Maũndũ manene gũkĩria marĩa we ũĩ, marĩa ũngĩrirĩria ona marĩa we ũngĩciria. I hope those words come true in your life. Agĩtirĩ ha icera rĩake rĩa thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, mũnini wa President Rigathi nĩ augĩte atĩ gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ gĩkĩ, na kuuga atĩ maũndũ marĩa makonainie na aikari a gĩtarũ gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrorwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin.